Kirima-inĩ kĩa Menengai wodi-inĩ ya Kĩamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati nĩkuo njemanĩtie na aikari a itũra rĩa Gatigithũ na rĩrĩa macenjetie kũrĩtua utawala thutha wa gwĩkĩrĩrwo thitima, makiuga matũire na thĩna wa kũhũthĩra hinya wa riũa, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthoga mathomo ma ciana ciao, ũndũ ũmwe na ũgitĩri wa itũra rĩrĩ. Security gũtirĩ, na ũngĩkorwo ũgĩthiĩ ũtukũ mũndũ akoragwo nduma-inĩ. Wakerĩ ciana citũ gũthoma tondũ tũgĩtũmĩra solar sometimes nĩ ithiraga mwaki hĩndĩ ya heho, ũguo ciana citũ gũthoma ũkoragwo arĩ challenge. Gũkũ andũ maratwaragwo mahũragwo kabaria tondũ ũrakora mũndũ akwĩhithĩire kĩhuti-inĩ ndũramuona nĩ nduma, no rĩu ũrĩmuonagĩra kũraihu tondũ kwĩ hĩndĩ kũrakorwo kwĩna matu arĩa tũhũthagĩra solar itiko charge. Rĩngĩ kwĩ mũndũ tararekĩra kasora kau ena tawa, koguo maita maingĩ ciana itithomaga hwaĩ-inĩ, no rĩu kumanagia na thaa ici gũtirĩ mwana ũkwaga gũthoma tondũ ũtheri nĩ woka thĩinĩ wa nyũmba, no ũtheri nĩ kila kĩndũ. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ thirikari nene kũgerera mũmbunge wa Bahati Irene Njoki. Kambuni ya ũtambia wa thitima bũrũri-inĩ kiuga andũ makĩria ma 80 nĩo marĩgwatagĩria thitima ciao rũthingo-inĩ wona wĩkĩrio ũyũ warĩka ũmũthĩ. Wale watu ambaye tumekuja tuweze kuwapatia stima ni kuna watu 82. Kwa hivyo tunatia juhudi kama kampuni tuone ya kwamba leo na kesho tumemaliza huu mradi. Ukiri uguo muingi uyu ni utarĩirie mwĩhoko wa kwanjĩrĩria biacara irahũthĩra hinya wa thitima, ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũgitĩri wa ta ũrĩmi, makiuga ĩno nĩ cabi njerũ mahetwo nĩ thirikari ya kwarahũka kĩwonjoria. Mbeũ njĩthĩ ĩikarĩte ũguo, rĩu nĩ twakena tondũ rĩu nĩ tũrĩrutaga mawĩra na internet na rĩu tũgekũria. Na MP witũ nĩ akĩte ũndũ mwega mũno, ũguo manyitanĩire na andũ a power magatũrehera thitima, tũrĩ akenu mũno itũra rĩrĩ. Makĩria ma aikari 80 kuma itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Utawala nĩo manyitithanĩirio na hinya ũyũ wa thitima. Mwĩhoko wao atĩ itũra rĩao nĩ rĩgũcangarara mwena-inĩ wĩgiĩ ũgitĩri ũndũ ũmwe na wonjoria mwerũ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.